Aikari matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie taũni ya Oljororo kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa maitho o hamwe na gũthimwo mĩrimũ ya cukari na kũhaica gwa thakame, kũrĩa ningĩ morĩtio gwĩkĩrĩra gũthimwo mĩrimũ itanakũrĩra mwĩrĩ. Nĩ tũteithĩkĩte, nĩ ndathondekwo na gũtirĩ kĩndũ ndarĩhio na nĩ ndaheo mĩwanu. Ũguo nĩ tũkenete tũgacokia ngatho. Angĩkorwo he kĩndũ gĩkorwo kĩ hinya mũno, mũndũ wothe angĩhinga maitho wone ndume ĩrĩa ũkuona, arabu imagine ũrĩonaga ũguo ũtakũmenya thĩna ũrĩa wĩnaguo. Nĩ wega andũ magekagwo free screening kana magekagwo screening cia kũrora thĩna ũrĩa wĩ maitho, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega kana kĩndũ ũngĩaga mũtũrĩre-inĩ ta kwaga kuona ũthaka wa bũrũri. He bata mũno wa gũ-screenwo maitho maku tene nĩ ũndũ wa kũ-avoid kĩndũ gĩtagwo gũgatuĩka gĩtumumu na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehaga ũndũ ũrĩa ũtũmaga mũndũ arĩkie gũtuĩka gĩtumumu. Kĩndũ kĩmwe nĩ kĩndũ gĩtagwo cataract, na nĩcio icio nĩ ndona hena offer ya andũ 80 to 100 nĩ makũheo free surgery. Oguo mekwo screening ũmũthĩ, akorwo kwĩ mũndũ woneke na cataract nĩ akũheo free surgery na transport. Arũgamĩrĩri a gĩkundi kĩa Wamunyũ Foundation ũnyitanĩire na arigitani thibitarĩ-inĩ wa Lions Eye Hospital manyitanĩire gũtambia ũrigitani ũcio nĩ morĩtie thirikari kũmũrĩka mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na mũno makĩria mũbango wa ũrigitani wa SHA. Ngoretwo ndĩ ũmwe wa arĩa makoretwo na thĩna wa maitho na ngarora ngona nĩ ũndũ ũtũmaga mũndũ aritũhĩrwo kĩmũhuko. Na ndarora aikari a Njororoko kũrĩa nyumĩte ngona nĩ harĩ bata especially kahinda-inĩ ta gaka rĩrĩa tũramenya atĩ healthcare Kenya nĩ ikoretwo ĩna challenge imwe nene mũno. Ngona nĩ wega ta mũtongoria gũkorwo ndĩkĩonereria atĩ nĩ wega kũnyitanĩra na thibitarĩ ya Lions gũka gũteithĩrĩria andũ a Njororoko na nĩguo maheo ũrigiti wa maitho. Mwena-inĩ wao aikari arĩa magunĩkĩte na motungata maya ma ũrigitani matũgeretie ũteithio ũcio makĩenda ũtungata ũyũ ũthiĩ na mbere na gũtambio matũũra-inĩ. Ũgima wa mwĩrĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩ bata. Tarĩu ũngĩrora SHA nĩ ĩratinda ĩkĩrwo ũmũthĩ ũyũ nĩ yatuĩkire nginya kĩrigithia, tondũ ona wĩna kandi nĩ ũrathiĩ ũkerwo SHA ndĩgũgũteithia, ũgathiĩ na ũkerwo SHA harĩ mũrimũ ĩtangĩrigita. No tũgakiuga atĩrĩrĩ, korwo no kũnyitanwo na andũ metĩkĩre na makĩria atongoria kwaria na mũgambo ũmwe mauge ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũkũheo kipaumbele, aikari kana ithuĩ Wanjikũ no tũkorwo twĩ handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo na Ciĩku wa Kahũngũ.